ndio nake ngoma ni muru nginya ciara-ini gutie kindu ngitunga nginya ikoro nginya ikoro rora ndi muguru kiugo muthe twari ndugu muno yanjiraga tundu tuothe ni akinyire handu akinjira no we no ngere nyukwa ngero no ndandekia baitu guo bara kwa jambia anjeri atiriri ndu ya tumio the bala ngui ngiboria ndekio bothe ndekio wa githuka kaya rakara ndu ciari ho nyingi akirwendia akiamba akiendia mbere akigera kirabu akigwa nyamu ndiramutwara uru nyamu ni njega nyamu tondu ni akimenyerete ri na tondu niyo yendagia mwana ri na ni akikukagia maitho ri buthe endi 12 mburi ciothe aturaga raringa wa thutha ukauma mbia aringa uguo cigacoboka ng'ombe ciarĩ akaruta akaiga cikaranga ukorage muharati withi ng'ombe niyo iguru niki kari mundu wabangio nake ucio anga ndikwenda kunjurua ekaga atia arara ici akemikirira yari yatigi ng'ombe irakaruta macio niona muiritu tukumwenda ndamwendire muiritu ucio ari street ngiora kende mutei cukura cukura ekaira ndeto yara wa muruta ku street indi endi oko ni karwara munjani giki nduigua ruo niona thia ndinumaga ni no idambire no ni nguigua ni handamba no ndinginuma ona njuki ona ikura thandu kuimba tiga kundatha guthwa ni uthwe winjaga uguo ni gakuhuga kaigua kamugi ukahura kawe umbitwo atia mundu uyu riu ona ngothi tigehie ri mwakithie gutahi no wetirwo uraigua no ngothi ni kuhia yo ni kuhia no we nduraigua we ndukuigua ruo na hindi amona na kimwiri ni ukuigua we ni ndio no igua wega warekereria ni ukuigua wega muno ewe muthuri wanje riu ngikiria muthuri akinjira aca weri ugwetha mbegu ya Ndakugeithia murori wakwa njoka kunyitongani thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni uthiite na mbere ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ureka ni njita ngugo wa Karanja MC Mubui wa bare ya marigura tamukire mwekwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni muka mwega muno gikuhurukira family yaku na arata aku ni kundu guthaka muno guku uri ukawone maundu maria mothe tukwiraga no urehe igongona riaku kwinirio cia kiriu maundu mothe mabangitwo ni magatuika ma ukoro makiingira nam tukurahagira tabarĩra cia gũgũtara gũkuhigia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurahagira maũndũ maritũ ndo makomakĩra thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ kĩndũ kĩo gĩtũmaga twĩtothe mũrĩ family the only family with positive vibes tũthikagĩria andũ na tũkamũhe mweke wa kwĩyaria na gĩtũmi kĩega na kĩiganu nĩgetha gũtwĩra mũndũ wothe nĩ arie rũgano rwake kũringana na we angĩona kwagĩrĩire no wega tũkũringana na metagwo Phone Prince Kenya marakore nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na thimũ njerũ kana nĩ ihinda rĩaku rĩa ku-upgrade thimũ ĩyo yaku nĩgetha ũgĩe na thimũ ĩngĩ mũndũ wothe itenya wega nĩ gũkorwo capture moment ciothe cia maũndũ marĩa mothe areka riu gutikorwo ati kwina thimu iria ciahoragwo kamera na kiugu we ni ukuhutira mbica yaku hure na thimu yaku wega riu Phone Prince marakwe ni hindire kuria kwigira thimu yaku ya kirathi kiguru thimu legit wathi gwa Phone Prince maundu maku mothe magatuika legit ku eko wina thimu ngera kwa upgrade thi kwa Phone Prince eko nda thimu njeru uthi gwa Phone Prince eko nda korido cia gaming uthi gwa Phone Prince ugithi speaker cia bluetooth uthi ugure tablet cia ciana icio ciothe cikendani gwa Phone Prince na ningiro turakura thimu yaku ikorwo ina thina wathi gwa Phone Care ni gukorwo kirwo thimu yaku itha ni mouthpiece earpiece icon ithukite anywhere thie gwa Phone Prince Phone Care nigetha ukorwo kirorerwo makoro hara Nairobi andu etagwo Bazaar House ugithi thiini wa Fast Pro ukorwo kimakora ku uguo nigetha maundu mothe matuike mako makigacira no mahurire thimu icon we within the CBD ya Nairobi kana matura etagwo Metropolitan ni ukorwo gikinyirio within few hours icon we kunene within 24 hours mahurire thimu nigetha twapgrade thimu yaku no gende cia kirathi kia iguru na ningi no wega tukurikene kwina andu metagwo Marvel Hill Safaris karibu sana ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njitagwo Joe Mucithi
na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twendaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrarani nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ndagĩa na mũgeni haha wekĩra kũbia ta kandemethio. Nĩ ũkoĩ? Ĩĩ ndĩkoĩ. Geithia mwana itũ. Wara atĩa? Gũtira ũru. Ĩĩ he na guoko kũu nĩ kũmũ kawĩkaga atĩa? Gwa kũrĩma. Tondũ tindaga ũkĩnjĩra ũguo ngona tarĩ ithako. Niĩ ndĩ mũrĩmi. Ĩĩ. Nĩ wĩroragia tabarĩra citũ? Mũno. Mũno. Nĩ ta irĩkũ ciwendaga? Ya Karitũ. Ĩĩ. Ajere ya ngeretie mũno nĩ no ya Mbote Njogu. Na Jimmy wa Promitu. Ndiaranogoria mũthuri ũcio mũno. Mũno. Waigua akĩmũhe maũndũ ma gwake. Ĩni ndaramwĩrire ma. No ngathuria ngane monagio rũkũngũ. Mũno. Mũno. Nĩ ũndũ wonete o nawe. Haya, geithia erori harĩa marĩ rĩtwa rĩaku no mere kũrĩa umĩte na nĩ tũgũkena mũno. Mũrĩega erori a Mũrĩo family. Niĩ hamĩrĩtwa njĩtagwo Daniel Kiongo wa Gĩtarĩ. Gĩtarĩ nĩ baba. Nyumĩte mwena wa Kanjuĩrĩ Ol Karau. Ol Karau? Nĩkuo woima? Nĩkuo nyumire. Na no kuo gũcoka? Ĩĩ. Ndũkĩrĩ itherũ. Ĩni. Rĩu rĩ kũu Ol Karau rĩ nĩkuo wĩikaraga? Ĩĩ nĩkuo njikaraga. Na wewe wĩ member wa Mũrĩo family? Mũno. Ũngĩona ũguo ndwendaga stress? Aca. Na ndũgiagwo nĩ maũndũ? Ĩni. Na ndũnjanjagia andũ? Aca. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, kwanyu mũciarĩtwo mũrigana na ũrereirwo kũ? Tũciarĩtwo tũrĩ mũgwanja. Mũthuri ũcio wamwĩta ithe wau? Wa Ndung'u. Ithe wa Ndung'u arĩ ho? Yarĩ ho. Ngai witũ maitũ eho? Eho. Rĩu rĩ ithe wa Ndung'u ena ciana mũgwanja? Wewe wa kaigana? Ndĩ wa gatano. Wa gatano. Tarĩu nani ndĩ wa gatano otho gwitũ niĩ nĩ ndahingire wa kĩhinga nda. Na niĩ nĩ kĩhinga nda harĩ anake. Okay, no twakĩambia kũingĩra na kaũndũ keho. Rĩu rĩ mũgũcererwo kũ? Kanjuĩrĩ itũra rĩtagwo Kangathia Gĩthiũrũrĩ. Kangathia? Gĩthiũrũrĩ. Mũmbunge wanyu nũ? Mũmbunge nĩ Njũgũna wa Kĩaraho. Njũgũna wa Kĩaraho. Okay. Rĩu rĩ nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma. Ũgũthomera kũ? Ngwambĩrĩra gũthomera Kĩhoto primary. Nginya kĩrathi gĩa 6. Ũgĩthamio? Ngĩcenjio. Ngĩona ũguo arĩ mũndũ mũremi. Hakũrema ndarĩ mũremi. Tondũ maũndũ marĩkũ wekaga? We ndũkomagwo na mahehu? Ndaingĩra kĩrathi ũguo ngona ndigũikaria mwarimũ. Ngeyohorera ya kĩoro-inĩ ngaikũrũka. Tondũ thukuru yarĩ handũ karĩma igũrũ. Ihĩ cikerwo cindengerie ngaingĩra rũĩ. Ngeterera cihĩtũke. Ũkaingĩra rũĩ maĩ-inĩ? Ngeterera ihĩtũke. Ngatua imĩte hau. Ngũciambatia
ta kuhete hindo wewe muigu ndakinya handu ngiura kiamba guthii gucerera cucu witu akoragwo kuria Bahati wa Nyororo B ni kundu itoi to ndathiete rimwe ndina thari riu ndora njira thigari cia traffic cikinjuri to ndari na uniform cikinjuri wa thiko ngicia ndathi guthomera gwa cucu makinjuri ni wina namba ya mamu wanyu na tondu ndari o mugi ngimahenia ngihingicithani namba igiri ngiingira kwa Muikamba ria mauria makigwa ti mami ngirwo thi ndathi ndorura ngiaga gwa cucu ukiaga gwa cucu wanyu hindi wi class 6 hindi ndari 5 ngiingira hotel yari hau Karai muthurira ndoririe andeithie thimu hurire cucu ri namba ya cucu wanyu nayo akimenya kimwana giki ni kura kiurite handwaririo borithi riu borithi nikuo mahurire mami thimu na cucu aikingira riu ndacoka ndorio niki ndirorite ngiuga ndenda gucenjio thukuru ngicenjio ngitwarwo academy yetagwo PCA riu ni wathii academy riu kuu nikuo ndarikiirie 8 ni uguthoma wega wega biu uremi ni ugupungua kuu aca ndioi niki andu agine makorwo na uremi muingi muno wakorwo ringi uremi ti wi urenda kurema hatie ihitia ringi kwa wage no igua ati andu ogi ka wi mugi ni andu ogi othe beka uremi we ndu na ringi ni gakoma akorwo mekitwo ni citani nigetha ndugathie kunene aca ni undu ona mwarimu ona wahitia mwarimu no ari gu favor tondu ni wi mugi korwo ni mundu mukigu ni akuingatwo riu we wakoragwo wi kanyui kauka namba cigana imwe igiri ona wora ona ndora ona wathie rui ku irimu nicio cia gutegeragia bagirite mundu wao riu njuri atiriri warikia class 8 ni uguthii na mbere ni nguthii na mbere no thukuru ria ndetirwo tiguo ndathire ndathie thukuru uria ndatwarirwo wira wi hakuhi ri ni ndi na ndiendaga ngithii uguo ngithi tamu ya mbere ngiambi kurega guthii thukuru riu we ndwendaga ndiendaga riu cukuru io ni itenda wendaga boarding aciari aku no hote gutwara boarding aca matie no hoti riu koguo we ni thina wa gutindikaga tugithii uguo tukimenyana kimwana tiri o secondary gikinyonia kuruta wira utuko tuumira urio thukuru giakonie urio tuko wa kuruta ki wa kwendia ndawa cia kulevya na ikuru matunyitanite nake akai Nigitoi Juni atiriri we from K wanu no ambie kwendia ndawa cia kulevya uraciruta ku taumagira cukuru by 6 niko ndakinya mucie ngaria sapa ngamera ndathi toro thingira wari haraihu thaa ithatu-ini ngauma maguru ngathi ta kilomita 5 kau ndo twagwo ni ngari mugutwara ndawa cia kulevya ku twathia kwikoria na ikuru wikate twathia baki karehwo mahuti riu ni gubuta mahuti na stem kando guthurania niguo cithio ukarihwo ukura bia cigana kilo ya stem mundu arihagwo ciringi 200 utuku mugima wa thukuma ta cigana ni guthukuma ona 3,000 utuku no nawe tondu riu kuria oko ni tabangi muraheo tuhu muthenya ungi ni ukunywa bangi aca ona oko ndukunywa no aria maranywa ndoko no iguku affect oya ingira kirathi mwarimu oko guo kona tari gacucu yari wora mwarimu wanyu ara cucu no akota wi mugi hindi o mundu ona ta wi mugi makiria ndungirwo ni mundu mwarimu athomithie ukamera aca tiguo rikagwo nie ndi na njira yakwa ingika ithabu riu na ni ukurika na ringire hagiye ta andu mwarimu wa mathabu ingira akanjira uma wikare nja niki tondu eka formula ngamwira ti iyo ndida yakwa tondu ni utwikire kimenyi riu eni riu gucoka guthii atia riu na hindi we nduranyua bangi aca ni ndogo no ni kwendia ndendagia tondu ndaneagwo ngoka ngageri kundu gwitagwo Ngorika Nyaitwa ngaumirira kanjwire no riu ahekorwo muthenya umwe ni guthukuma ngiri iria twakire kuwa mwico wa mwaka wina mweri wina ngiri ta 100 niyo ndio kuria bia cia thia muthenya ungi ndwakoragwo muthari wa transport ni ngari iyo ngiri na ngiri gucoka toni utuko uratigwo na ngiri
cukuru mukinyua cai ni wenda kwiyona ni wina cio ni kugurira andu Andu othe we niki wikarite undu heo keki muri andu othe niki we wikarite wi muraka undu leo kindu ria we andu ria guo ringi Mwana wa muthendi ndi ndikandathire to tuhe muthenya twari ya ngima na nyama ku secondary ranji muthuri ucio etagwo ithe wa Ciro akinjikirira ngima mutu mutheri agikia thani thigekirwo nyama ngima muthuri njikirira nyama theri akirega arega ndarugire o gitirica-ini kiu ngimukumbura na mutu uria na ngikirira nyama muthenya uyu ungi principal akinjita riguthi we nduramakio ni maundu aca ndirakiona ni kumuikaria thukume na mbia ndia thukume ticia we muthenya umwe ndarona ta icio ndagithirie uguo tamu ya keri ngiura ngioka Zambezi na njuri atiriri mbeca ici ri ni urahe aciari aku kindu ona matioi turumenya ni megukuria ci uraruta mbeca ku ria magũkũrithia ũrutĩte ku ndaneo bithia tamu ya keri ngiamba ngiũra ngĩũka Zambezi wanengerwo mbeca uthii ku ngarĩhe cia bithi tondũ taũni ĩna thitima yarĩ haraihu rĩu nĩ ndaneirwo rĩu ndaharũkiri mĩbuto ĩrĩ cati igĩrĩ na igoti ngiumagara we nĩ wamenya ndũgũcoka ndĩrebangĩte ngĩũka haha Zambezi ndakinyire ho thaa kenda cia ũtukũ ngĩrara hau ibanda-inĩ muthenya ũyũ ũngĩ itoĩ kana nĩ ngoma ndarĩhire mũndũ wa nduthi wanjũrũria Kiambu akanduta hau akandwara Gĩthũngũri ka mũgũga akangeria ndĩia arakũruri nĩgetha kĩ ndĩonere matũra kũu ti kũnana nĩ mbia kawarĩra cigana ndaretwo we wiki ĩyo ndiahũthĩrĩte tondũ ndiagĩthite thukuru ndiagĩte 19,000 na ici ingĩ wanengerwo na ici ingĩ ndanengerwo ici ingĩ nĩ cia kũrĩa ciarĩ 4,500 rĩu we wĩna ngiri 2021 ici ingĩ nĩ cia kũrĩa rĩu njũria atĩrĩrĩ by the way wĩna ngiri 24 rĩu rĩ mũndũ wa boda ndagwĩkena mũno o rũcinĩ 5,000 na nĩ ta ndarĩ mũkĩgu tu hwainĩ ndiarĩhaga rumu handũ ingĩkoma kana rumu o gĩbanda-inĩ rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ rĩu ũgũcoka ũrore nakũ ndanina thikũ ithatũ my brother aikaraga hau Nderi nĩ ahũrĩirwo akĩrwo nĩ njũrĩte mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ agĩthiĩ wĩra angorie hau Zambezi iria igoti-inĩ rĩa Sigona njikaire thĩ ngĩota riũa akĩnjũria nĩkĩ ũreka gũkũ ngĩtua ndiramũmenya ũgwĩtwo ndũramũmenya atĩa ngatua ndirĩ ndĩrarĩrio hau ũrĩ na ndĩa ũreka atĩa gũkũ wakira ngakira yabuca akĩnjũria ng'ania ndakwarĩrio kirĩte rĩngĩ ndĩrendithia ngoma he kĩndũ gĩaku kĩhũthĩrĩtwo caitani ũyũ ndiamwĩtire no kaina ngoro ndamwĩtĩte nyamũ ya magũrũ mana we ndwendaga kwakwa gwacũrũ aca rĩu mbia ciathira-rĩ ngĩmwetha rĩu akĩndwara gwa cũcũ witũ hau na nĩ akwĩra kũrĩa araikara ona anjĩria oywo nĩ nduthi ĩno ĩgũtware kwa cũguo gĩtwarwo ndakinyio ngeti ngĩra mũndũ wa nduthi agũkũrĩhĩte mbia cigana merĩ ndĩrakũne 5 ũnjokie koguo nĩ ndamenya kũngĩrunda kũrĩa ingĩthiĩ ngĩcokio ngĩũrũra hĩndĩ ĩyo ndiarĩ gĩbandĩ ngĩũka hau Zambezi rĩu mbia nĩ ciambi kũnyiha ndatigwo na 3,700 ngĩingĩra kũrĩa wĩra wa gũthaha kawa ciau kũũria wĩra ngĩũrio wĩna gĩbandĩ aca ndingatithio mwanake ũcio tondũ nĩamenya ndĩrĩ ona mbia-rĩ akĩnjĩra aca kamũgũga ya Kĩamba-rĩ kũu no wone wĩra nengera mbia tũgĩthiĩ nduthi ngĩkĩra maguta na ngĩmũrĩha ndamwĩkagĩra 500 na ngamũne ngiri ngĩnjũrũria he kwa mũthuri twathire mũkũrĩa ranji nĩ arugaga nyama mũndũ ũcio andĩkĩtwo handũ mbucĩrĩ-inĩ hau rĩu nduthi oyaga yene agatiga arĩha akandwara na ranji ũkũrĩa kũ ranji niĩ ndiarĩaga
ndiarĩaga rĩu njũria rĩu rĩ rĩu mũgĩthiĩ kwa mũthuri kũria wĩra mũthuri ũcio arĩ na ng'ombe atwĩrire we ndandĩkaga irimũ na mũndũ tarĩ na gĩbandĩ gwake ndangĩona kamweke ngĩigua ndanoka na rĩu mbia ndirĩ nĩ ndigirwo na ngiri na kĩndũ ngĩthiĩ kũrĩa ndonetio gwa cũcũ my brother ũrĩa mũkũrũ agĩtũmwo angĩre ndamenya nĩ agoka rũciũ ngĩũra ũtukũ ũcio ngiri ĩrĩa ngĩthikaga Wangware Nairobi ngĩũrũra ĩgĩthira no reke ngĩkwĩra tondũ ndahũrahũrie magũrũ thikũ igĩrĩ itaramenya kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ ũhũtire rĩu na gũtirĩ mũndũ ona ũngĩgũteithia ndio nake ngoma nĩ mũru nginya ciara-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩtũnga nginya ikoro nginya ikoro abe na were tu mbeca nĩ ciathiĩ reke tuorane tũkũgomana rĩu ngĩhũrahũra magũrũ ũguo ngĩũragĩrĩria ngerĩrwo nginya Wangigĩ ngahũrahũra magũrũ nginya ngĩkinya mũthenya ũrĩa ndakinyire cũcũ anyona akĩnjitanĩra ngĩhĩtwo na rũgongo kwarĩ hena njĩra inya ngĩhĩtwo na rũgongo rĩu ngĩkĩinũkio ndainũkio mami akĩnjũria nĩ ũkwenda cukuru kana ndũkwenda ngiuga nĩ ndĩrenda thukuru na nĩ ma nĩ ndĩrenda nĩ ngoma mũru nĩ kũhĩngĩca arahĩngĩcĩte nĩ thukuru na nĩ ndĩrenda ngĩũria ũrenda gũthomera wĩra ũrathomaga kana ũcenjio aca ĩyo noyo njega ũyũ ndĩrathiaga kũu kwĩna nyamara njirĩ nĩkuo kwega na no kũingĩenda arĩ nyamara nyama ĩmwe kana ũkaga ũiguaga mũcamo wa nyama ndathoma wiki ĩmwe ngĩigua bado ndirahota ngĩtigana nakĩo rĩu nake mami nĩ makoretwo marehana igũrũ na mũthee tondũ ona ũraigua ndĩ mũgũrũki ũguo mũthee twarĩ ndũgũ mũno nĩ anjĩraga tũndũ tuothe nĩ akinyire handũ akĩnjĩra no wendie nongere nyũkwa ngero no ndandĩkia maitũguo mbara kwanja anjĩrire atĩrĩrĩ ndũĩ atumia othe mahana ngui ngĩmũria nĩkĩ wagĩthũka kaĩ arakara akĩnjĩra ndũĩ niĩ nongere maitũguo ngero mũtũra mũndirikanaga o hĩndĩ ĩyo akĩoya kahiũ karĩa gagũthĩnja kĩhiũ kĩarĩ kĩnene akĩikia mũko ngĩmuona na tondũ ndarĩ harĩa mami arutaga gĩbarũa ngĩgera handũ harĩ mũtitũ ngĩmwĩra ndwĩthare na toko Ngai nĩwe ũratũmĩte ndige cukuru ngũhonokia tondũ nĩ angĩoragirwo hĩndĩ ĩyo mũthee kayanyua bangi mũthee witũ ekĩte ũguo nĩ akundaga kĩrũrũ agĩcoka agĩtiga ta mĩaka 10 kũu nĩ gĩkarurumũkaga ti kũrurumũka aceracera na athuri akĩroe mũthuri no aikarĩirwo hĩndĩ ĩyo twarĩ na ng'ondu ciarĩ ho nyingĩ akĩrwendia akĩamba akĩendia mbere akĩgera kĩrabu akĩigua nyamũ ndĩramũtwara ũru nyamũ nĩ njega nyamũ tondũ nĩ akĩmenyerete rĩ na tondũ nĩyo yendagia mwana rĩ na nĩ akĩikũkangia maitho ĩ mũthee endi 12 mbũri ciothe atwĩraga araringa wa thutha ũkauma mbia aringa ũguo cigacoboka nĩ ekũmũhe atĩ atũhe we tũgwĩka ũguo mami rĩu akĩamba agĩthama akĩmũhe tũgĩtigwo niĩ na my brother ũrĩa mũkũrũ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kicho na tondũ nĩ atigĩte ahinga tũkarũkia kuburi mami akaruta nguo tũkamĩkanya oka gũhingũra akĩigua kuburi ĩno nĩ ningĩ agĩtwĩta tũgĩkira twĩra ngoma ici ndamwĩta mũkirĩte mwĩ kũu nĩguo kũndambũra nĩmũkũmenya gũkũ nĩ gwakwa aithũra gũkinya Karĩngĩti mũthee akĩoya ithano na banga tũrĩ o toro ngĩigua nĩarũkia mũrango wathingira tũrĩ o toro ndĩmũraigua ĩno mbere twokĩragio nĩ banga ũkaigua ũhutĩtio kana akĩenda gũtema nĩ ũkauma na kanyatha ihenya rĩkenda cia ũtukũ kuma hĩndĩ ĩyo ndingĩkoma na kanyatha ona kũngĩthiĩ atĩa ũkomaga na nguo ona ingĩthiĩ Mombatha ona wĩna mũhiki ona ingĩthiĩ Mombatha ĩyo ĩrĩa yandingire tondũ nĩ wĩtharagia ndagĩka cia kuoya mũbuto ndũrona ũraigua banga wĩ haha
nĩ ũkaruka ũthiĩte na twagĩthire ũguo tũkĩamba tũkĩmweherera marakara makĩgũagũa gĩthomo nĩ gũtigana nakĩo biũ wacha ikae kĩikare rĩu ũgũcoka wĩke atĩa rĩu ngwambia kũrĩma ndambire ngĩandĩkwo nĩ mũthuri warĩho kũrĩithia ng'ombe mwaka wa 2020 wothe no mũthuri ũcio nĩ ahinyagĩrĩria tondũ aneaga igana agatĩri thikũ igĩ kane rĩngĩ rĩu tũgĩtarana mũico wa mweri akanjũria na ndagire gũkũrĩha atĩa na ndarĩ na mbia Eko ici nĩ ndagire gũkũrĩha atĩa na ndarĩ nacio ko ndakũrĩire mũthenya ũyũ rĩ ndoyũ rĩ ko ndarĩ mũru wakũndeaga kwĩra atĩrĩ igana rĩu no ũthiĩ ũkĩnyua kĩraiko we ũkanyua kĩraiko aca no gũkwĩra atĩ igana rĩu no ũthiĩ ũkĩka atĩa ũkĩnyua kĩraiko mũtiko igĩrĩ agakũne igana rĩngĩ ona ndarĩ mũthuri ũcio nĩ tarĩ na ngombe nĩ akũneaga ena ngiri ciaku igĩrĩ agakũne matano ũrute merĩ wambia ũcoki matatũ na we ena mbia ciaku na tondũ no ũrakĩenda wĩra hatirĩ handũ hangĩ ũngĩona rĩ rĩu nĩ ũkirĩrĩrie mathĩna make kũndũ ndatua mahuti turera 8 mũthuri nake akaharũkwo nĩ caitani akarara akĩhe ng'ombe ng'ombe ciarĩ akaruta akaiga cikaranga ũkorage mũharatĩ wĩ thĩ ng'ombe nĩyo igũrũ nĩkĩ karĩ mũndũ wabangio nake ũcio anga nĩkwenda kũnjũrũra ekaga atĩa arara ici akemĩkĩrĩra yarĩ yatigi ng'ombe yehera akaruta macio agaita ĩraranga agekĩra mangĩ mega nawe gokoka igũrũ ũkorage mũharatĩ wĩhana ta wĩ karima rĩu aragwĩka ũguo nĩgetha ũthiĩ ũtue mangĩ hena maingĩ atĩa kataretigĩra mbeca we ũkĩrĩ wa kũrĩhwo we ũtue mahuti na we tiũbata tiũrie kũrĩa maroima totue nĩ kũndũ ũretha gwetha mahuti kilomita ta 5 aragwĩka ũguo tondũ we wathi gwetha rĩu rani ngĩũhĩga turera tondũ ina cuma mĩena-inĩ ndathinĩkagĩra mahuti ũguo ngara tũmĩtĩ igũrũ thĩinĩ hatirĩ kĩndũ ngaigĩra kĩhuti kĩega mahuti maraihu igũrũ rĩu aturera wakarora kombĩkĩte no kangĩrutwo mĩtĩ o kĩa kuota ngagĩtua tuya ta 10 akona mwanake no ũrageri akanjũria kaĩ mahuti maya ũtuaga na gĩko nyona ũrete maingĩ kaĩ manyihaga atĩa waita harĩ ngamũrĩa mũthenya ndĩrona mahuti nĩ maiyũru wagĩtua mũgĩ na ni ngohĩga maita merĩ ũkamũhĩgĩra athire ũguo tũkĩhĩtania kĩndunya mbia ngĩtiga wĩra waikarĩ kũu ihinda rĩigana atĩa 2020 yothe na kũrĩha mbeca cigana oro mweri abati kũndĩha 250 o mũthenya korwo nĩ 7,500 no weka mathabu akoragwo kũrĩhĩte 3 tondũ na akũnengera igana ũguo ararĩ kaga rĩu ũgũcoka ũthi nakũ ngĩcoka ngĩandĩkwo kambuni yarĩho ya China 2021 ya gũthondeka plywood na Marineplex wandĩkwo gwĩka atĩa wĩkĩ kũu ndambire kwandĩkwo ndĩ mũndũ wa nja wa kwanĩka tũrũbaũ tũu ngĩcoka ngĩthiĩ promote tũgo ngĩingĩra thĩinĩ macini-inĩ macini nĩ kĩ mwathi gwĩka kuo macini-inĩ yarĩ ya gũthĩa ngĩcoka ngĩrutwo hau ngĩtwarwo riko thĩinĩ na dryer-inĩ my brother ũrĩa warĩ gũkũ agĩũka aringwo nĩ thĩna gũkũ akĩona no ũcokirio mũciĩ ngĩmwethera wĩra kuo we nĩwe mũmwetheri kwanja ũcio okire na ndambire kũruta nja okire atwarĩtwo thĩinĩ ka tondũ we nĩ ũrauga kũrĩa gũthiĩ ũpe nake no gaidi thutha wa mĩeri igana ũna makĩendia macini ya mũndũ ũcio macini cia gũcinĩrĩra igĩrĩ na tondũ he kamacini anetwo nĩ supervisor ka kuoha mbũrũti ka drilling machine rĩ supervisor igĩrĩire ũyũ nĩwe wendete ciothe tondũ nĩ amĩaka macini karĩa arĩ onako akiona macini ĩmwe nĩ njũĩ nĩwe wĩ nayo hĩndĩ ĩyo niĩ ndambĩte gũthĩnio nĩ mwĩrĩ ngatiga wĩra magĩũka mũciĩ makĩra mami tuoka kũrora kĩongo twarutaga nake wĩra tũigire nĩ arwarire makĩnjĩta kando makĩnjũria your brother he kamacini okĩoneka gũkũ na tondũ niĩ ndoĩ ngĩmera karĩ ũguo atwĩra ũtũnengere hĩndĩ ĩyo ngari yao rĩ ĩratigwo toro kũrĩa magĩthiĩ nĩ ũkũmaneka macini tondũ ũguo makĩona nĩ ũratũmatũmana ngimane magĩthiĩ ngiuga na tondũ nĩ ngumagĩra ndingĩthambirie andũ aya mangue na harĩa ndĩrathiĩ nĩ hakuhĩ na hau o rĩ ndĩrethamba ĩno ngari rĩngĩ makĩnjĩra rĩu tũrenda ũtuoni kũrĩa mũrũ wa nyũkwa akomaga oka tũhũre search
kana macini no ikorwo gũkũ. Atoniĩ na ndarĩ kichwa ngĩmera wĩna marũa ma gũcaci nyũmba ciene aca. Ndũngĩgĩcaci. Iria imũkenda warranty ya gũcaci kwene. Na ngĩmera mũngue mũndware. Nguĩtwo nĩndakuo marĩ andũ aingĩ marĩ andũ 8 ngari nĩ TX yakuĩte andũ 8. Twakinya handũ he karĩma rĩ. Kumbe my brother hũrĩtwo akohwo na mĩkande buti. Akomera mũrango wa ngari ĩkarega gũgĩkora kuoya ngia. Ngĩiguĩrwo we ndũtige gũkomera mũrango. Ida yuri otharania ndambia buti ndamenyire karĩma-inĩ. Na ningĩ tu akĩribwo ngĩeterera tũkinye kambuni. Ngĩmera handũ ha kũhũra mũndũ ũyũ akorwo nĩ mũramenya wĩna macini rĩ. Mũtimũthitange. Makiuga aca. No tondũ supervisor nĩamenyaga nĩwe wendete ndarenda ngũrie mũgwĩre rĩ. Tondũ mũciari augĩte we akũrenga kila mũndũ mũcara ĩrĩhe macini ciake. Ngĩthi Tumaini police post ye hau. Ndathi kũiyũria OB ngĩrwo gũkũ ndũngĩandĩkĩrwo OB teo ya sort gũtirĩ. Kumbe mũciari supervisor ũcio athiĩte akaneana kĩndũ kũu. Atondũ rĩrĩa ndaruta wĩra taũni nĩ twanyitanyitagwo nĩ twaine na DCI cia mĩrangi-inĩ. Ngĩhũra thimũ. Ndagĩka teo magĩũka andũ 8 makĩnyitwo. Supervisor na manager. Supervisor arĩ Mũgĩkũyũ nake manager arĩ Mũkari. Na anake angĩ 6. Makĩnyitwo na tũkĩrwo tũtũngane igoti-inĩ mandi. Twathi igoti-inĩ dimension. Tũkĩheo gĩathĩ kĩngĩ tũgĩthi rĩngĩ. My brother nake eyumĩtie okorwo ndakũrĩhwo 300,000. Cira wenderee. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndamba kwendia kamũga ndume ndagũrĩte. Nyambe ndĩmũthondeke tondũ ahũrĩtwo akaunwo magũrũ. Ĩyo yarĩ njũru. Na nĩwaigua gũthi igoti-inĩ kuma mũciĩ ngari ya mũrĩhagi 35. Tondũ ona ndagĩkuo nĩ nduthi magũrũ merĩ nĩ maunĩku. Igoti-inĩ no arĩnyua kĩndũ. Koguo niĩ no ndĩracoka mũhuko. Ngĩmwĩra rĩu harĩa hakinya rĩ nĩtũkire mention maita 3 na andũ aya nĩmetĩkĩra kũruta mbia nini. Handũ ha tũtũrenie njina mbia itoĩ kana nĩigacoka rĩ. Kana tũthiĩ ũguo ngũrie kũgwĩre arĩ we rĩ. Reke tuoe mbia ici ĩ. Niĩ njoki hathara yakwa ĩ nawe wone kĩoro. Tondũ amaruta mbia cigana? Maugĩte marutĩrwo mũndũ 10,000 andũ 8. Icio nĩ ite. Icio nĩ ite. Handũ ha tũgĩtũre tũthiaga icira-inĩ. Tondũ menye ithuĩ twarĩ niĩ nĩ mwena witũ nĩ ndarĩ mũira na no ndĩratetera my brother. Kambuni ĩna wakiri. Supervisor arĩ na wakiri. Manager na wakiri. Na ciana ici ingĩ ciothe imwana ici ingĩ ciothe ciarĩ na wakiri. Rĩu ithuĩ tũrarũgama mbaũ mwena ũrĩa. Tũrĩ aya? Tũrĩ erĩ. Akiuga aca. Ngĩmenya nawe ndũrĩ mũũgĩ. Ndathire ngĩbaĩra affidavit ngiuga cira nĩtwa withdraw. Atondũ nĩ ndathitangĩte ndarĩ mũira rĩ. We akĩreherwo ekĩre signature akĩrega. Ngĩmera nĩ ũguo. Rĩngĩ ũkanyona tigathi igoti-inĩ rĩu nĩ ũrĩthiaga gwĩtĩka wĩ ika no kamenya kĩrĩa gĩgũkua. Akĩona atirĩ na itherũ agĩtĩkĩra. Etĩkĩra mbia nĩtwakĩneirwo na cira ũgĩthira. No ũndũ ũrĩa wa maki kaĩ mũndũ wanyu no akũnyarire. Hĩndĩ ndahũthĩte makiri ya 20 kĩndũ. Ũgĩteng'era na cira ũyũ. Ndacokeirio 10. Nĩ anengerwo ite. Endi mathe ahutithirio 10 na we ndarutĩte 10 agĩthũka mũtwe. Akiuga hĩrĩ cira ũcio rĩ ũthire. We nĩ ũkũiganĩra na kĩrĩa waneo. Na wĩrute kũiganĩra. Na wĩrute kũiganĩra ndona mwana ũrĩa ngĩ thĩna-inĩ. Imani sawa. Na niĩ ũgĩkuja gũtũ. Hĩndĩ ĩngĩona ingĩkorwo ũkĩũragwo. Nĩkuga piga ua. Ũraga. Agĩcoka akĩnjĩ ciake akĩnjĩra we akwenda nduthi ya rũni. O niĩ tondũ we nĩmunĩku magũrũ no ngothi kwandĩkwo. Ngĩthi ngĩoya nduthi ngĩrehera mũndũ. Kagoima we wĩra kĩganda-inĩ. Niĩ ona kĩganda ndiendaga kuoneka ndoneka tarĩ ngoma ona ũmũthĩ ingĩhĩtũka hau. Nĩnyona karĩa kamwana nĩ kagũrũki. Nduthi tũkĩoya. Nduthi tuoya twanengera mũndũ arehaga 300 o mũthenya. Na yarĩhagĩrwo 300 ma 89. Koguo niĩ no ndĩrĩetha 89 ici. Na Sunday mũndũ wa kũneo nduthi ndarĩhagĩra nĩ mũthenya wake wa gũthũkũma. Nĩndakora ndĩrongererwo 1000 o wiki. Na nduthi yandĩkĩtwo niĩ no ti yakwa. Ona kĩathia kĩhonahonaga ũguo ageraga mwanake anengera indo. Akanyua tua.
tuothe we ugatigwo utari na kindu ngahũrĩrwo nĩ andũ a kambuni ngorio nĩ kĩndu ũtarĩ ũrarĩra ngambĩra aca tareke nĩ ngũrora rĩu na hakinyĩte handũ niĩ ngona rĩu nĩ manyaririe biũ ngamba ngamunya nduthi turaka ngamĩcuria nyũmba kũrĩa kambuni yarora makona nduthi ũrĩa nyũmba tondũ gaturaka karakĩenda mwaki wa betiri gakoererio nyũmba gagekĩra ibati-inĩ nduthi ĩronekana ĩrĩ o hau no nduthi ĩrĩ o wĩra nginya rĩa mũico ngĩona nduthi ĩno nĩ ĩgũthĩnia nĩ ĩgũtũma njohwo ndana nĩ ndambi kwĩrwo ndĩtware kambuni-inĩ njuge nĩkĩ kana njokie nduthi o hĩndĩ ĩyo tũtĩ anini thikũ igĩrĩ ĩkĩigĩrwo ti kũgĩrwo mwanake ũyũ nĩ ahonete ĩ ũcio rĩngĩ nĩ oka nayo haha Kĩnũngi agĩkinya harĩa Karau akĩgũthana nayo o rĩngĩ no ndigũkweri tondũ nĩ ndehĩtĩte hĩndĩ ĩyo na painkiller ndiamũgũrĩire na 10 atũra hau nyũmba mweri mami amũtungataga nĩ ndingĩtua nĩ he ũndũ ndĩrona na nduthi ngĩgĩcokia rĩu rĩ ũgũcoka ũrore nakũ rĩu niĩ ngĩikara kũu no niĩ ndĩrĩ wa kũrĩma no itarakĩigua handũ ugĩte nĩ wendanĩte na mũndũ ko ũtarendana kwendana nĩguo ko ũtarĩ na kaũndũ ta kau wĩ secondary o form 1 tondũ kũu nĩ ndĩ ti ndĩ mũirĩtu ngĩcemania nake taũni Naikuru handũ hetagwo Mũtĩ-inĩ niĩ ona mũirĩtu tikũmwenda ndamwendire mũirĩtu ũcio arĩ wa street ngiona kĩndĩ mũtei cũkũra ĩkaĩra ndeto iyara wa mũruta kũu street-inĩ ĩni ndamũteithia kũmũteithia atĩa kũmũrĩra nginya nyũmba wa mũruta street-inĩ 2019 nginya mĩaka 3 nginya 2021 ũmũrĩhagĩra nyũmba nĩ ũkũmũteithia ũndũ ũngĩ nyũmba na kĩa kũrĩa o rĩrĩa ndathi taũni ngamũikũrũkĩria gĩa kũrĩa nĩ ũramwenda aca no kũmũteithia ũguo tondũ ndeyũria mbia ici ciothe ndĩragĩthũkũma angĩkorwo no gũitanga ndĩragĩitanga rĩ he ũndũ warĩ ngoro-inĩ yakwa nĩndatũraga njugaga ona rĩrĩa ngagĩa kĩndũ no njoe ciana igĩrĩ kuma children's home ndĩciteithie rĩu ndatũngana na ũyũ rĩ ngiuga reke ndĩmũteithie ngĩmũteithia ũkĩmũkombora nyũmba na kũmũheaga irio nyũmba ĩyo we nĩ waceraga aca no anga kũhĩtũkĩra ngĩ na ndwarĩ na ũndũ nake mĩaka 3 we ona nĩwe ũkũnjũria nĩ atĩa gũgũthiĩ atĩa tũhe ũhoro ũcio rĩu mũirĩtu ndagĩthera nĩ athera na hũna o we mwene agĩkĩra no acokie guoko na ti ũru tondũ mĩaka 3 atũrĩte agĩkĩte ũrĩa akĩona nĩ wega nĩ ũgũthiĩ gwake rĩu tũgũkĩendana njũria atĩrĩrĩ we nĩ ũramwenda hĩndĩ ĩyo ndiamwenda anjĩra rĩ ahotete gũkũigĩria boxi anjĩria atĩrĩrĩ handũ aikaragia ika rĩ we nĩ arenda kũhi na we mũndũ ũrĩa onete nĩu nĩwe nĩ niĩ na tondũ ndĩmũteithĩtie kũigana rĩ ke tũhika we nĩ wendaga mũtumia hĩndĩ ĩyo ona ndiendaga mũtumia mbia citingĩanjĩtĩkĩririe tondũ mbia warĩ na nyingĩ wenda mũiki mbia ũkĩrĩ nacio koguo ũyũ tiwe wa mbere aca mbia ũkĩrĩ nacio koguo nĩ wamatongete biũ mbia wĩ nacio rĩ ti ũrĩa ndĩrakũruria tiguo ndagĩkwĩra mbia wĩ nacio rĩ pesa ni mvunja mlima ate kĩrĩa gĩothe ũrenda pesa ni mvunja mlima eni kĩrĩa gĩothe ũrenda mũgwĩka atĩa nake ũyũ nĩ twaikaria ta mĩeri 2 mũikanĩtie kuma njĩra ũguo ngĩciria na ngĩona kweli haha ngarĩri ng'ombe mũndũ ũyũ ndamũteithio wothe acokia anjũrĩ o ũguo kendĩbange we ikiuga nĩ gwĩbanga ndĩterere tene nĩ ũgũthiĩ gũkoma kũu nĩ ũkwĩbaya na akĩoha nda akĩgĩa kairĩtu rĩu nĩ mwatuĩka mũthuri na mũtumia no aciari matimaramenya ona ndikũmera tondũ niĩ na ndarĩ hingo ũgwati ngĩona tũngĩatiganire nawe ngũre ndakinya hana nginya Naikuru na njoke ũnjũri mani ma brot ũtikũndũ thiĩte ndĩ aca ndĩrĩ o gũkũ ona ũmũthĩ ũyũ niĩ tondũ nĩ nĩmagĩra moro nĩ nyumaga mũciĩ rũcinĩ 11 ngathiĩ ngarĩma na hwainĩ ndĩ kũu
Ona ndingĩroya andũ thiĩte. Ona mbona wagukanire? Ĩni. Haya ugocoka guthii atia? Ndĩraigua mũirĩtu arĩ o taũni Naikuru. Na ndaikara gĩcagi. Rĩu maita maingĩ ndaceraga mostly Wednesday na Saturday. Gwake? Gwakwa ti gwake. To nĩ gwaku rĩu. To nĩ warakĩrĩha nyũmba na nĩ ũkĩmũhikĩte na mũtumia waku na mwĩna mwana. Gwakwa. No andũ matuko maya mangĩ wakorwo gũkũ. O mũciĩ. Gĩcagi? Rĩu we wahikanĩirie taũni na ndugaga. Ona ndiamera. Na mamu wanyu ũkũmũciara? Twambia gũciara nyina. No wega. Gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria bwana. Rĩtwa rĩmbũkio ona angĩtwo ndũĩ. No agũkũra. Tũgĩgĩikara. Mĩa 2022 rĩ. Ndathiĩ ngaigua fununu kwĩ mũndũ ũronekana gwakwa. Mũndũrũme? Atho niĩ ndianyitĩire niĩ ndiendaga gũtegerera maũndũ ũngĩ aca tokorwo nĩ andũ nĩ andũ wiru. Ndamũria gĩkana ngĩona ndikambũria rĩngĩ. Kwĩ mweri wa mũgwanja ngĩthiĩ ndikũmwĩra ngĩthiĩ. Nyũmba itũ yarĩ ta handũ igũrũ. Koguo wĩ mũkĩra wa bara nĩ ũrona mũrango. Na kwarĩ na mũgeka. Koguo mũndũ ambaga kũruta iratũ kamũira ingĩrĩte. Ndathi mũrango-inĩ ngĩkora iratũ ciake na cia mũndũ ũngĩ. Ngĩoya cia mũndũ ũyũ. Rĩu ngĩcoka kando njeterere ũrĩa kuma atarĩ iratũ. Tondũ ndamenya nyũmba ĩyo gũtirĩ kĩratũ kĩngĩigana mũndũ ũcio. Kĩratũ kĩa ndonire hau. Tondũ onire kĩhana atĩa korwo ndigana thithia. Onire tarĩ mũndũ ũngĩhũra. Rĩkĩrubia thĩ. Kĩratũ kĩa ngari hau kĩarĩ kĩnene. Onire tarĩ mũndũ ũngĩhũra. Kũhũra landia heragĩra. Ngĩeterera ngĩthiĩ ngĩikara ngĩeterera mbarĩkie. Ndaigua nyũmba gũkĩario. Kwario kana nĩ game? Nĩ game. Ngĩikara kando. Ta mita 20 mũkĩra wa bara. Ngĩeterera ume. Auma nĩ marakara ngĩamba ngĩmũguthũkĩra mbara. Nĩ kũiyũkĩrwo. Tondũ ndakĩonire aharũrũka stairs magũrũ matheri. Akĩhũgahũgaga. Ndarĩ ngĩcomoka na iratũ ciake mũria iratũ ici nĩ ciaku akĩnjĩra tondũ nake ndanjũĩ. Nĩ mũndũ mathomaga nake kanitha ĩmwe. Nginya andũ a kanitha meoka kũrindũria ngwacĩ? Niĩ ona mũthĩ kanitha itakĩendaga kũmĩigua andũ. Ndĩgĩtaga gĩtumĩro kĩa andũ aganu. Weta kanitha gĩtumĩro kĩa andũ aganu nĩkĩ? Andũ othe aganu akĩkwo mathiaga. Eko nje mũndũ wa kanitha na nĩwe wĩ wakwa rĩ. Matikabari itagĩthiaga kanitha ĩyo. Rĩu rĩ rĩu mathoma na kanitha nake agĩgũkora harĩa kĩanda. We nĩ ndamũhutahutangirie na gĩthita. Nĩ ũkũmũtandĩka? Wega ona nĩ andũ manyitire. Tondũ niĩ kuma tene na ndĩ mũndũ wa mahasira. Na niĩ ndigua ruo na mbuci cia ruo nĩ ciaku ciĩkire ũrĩa. Niĩ ona thabai-inĩ ndwagwo ta managu. We ndũigua ruo? Ona waigua ndĩ mũremi thukuru nĩ kũhũrwo iboko citiraingĩra. Ona ũra enjoy mũno ũkĩhũrwo. Ona wĩkunywo ũguo ndũkũigua ruo? Aca. Ũrona kĩara gĩkĩ kĩratemetwo nĩ macini. Na ndamenye thutha ndagĩka 30 nĩ thakame ndonire. We ndũiguaga ruo? Ona thibitarĩ ndathiĩ ndithecagwo cindano ya kũgandio. Nĩ ũthambio kahora ũrora ndagĩtarĩ gĩbacĩ ngamwĩra tika rehe body. Okorwo nĩ karwara ũramunya nĩ gĩkĩ. Ndũigua ruo? Niĩ ona thua ndĩnũmaga no ĩndambire no nĩ ngũigua nĩ handamba no ndingĩnũma. Ona njũkĩ. Ona ikũratha ndũkũimba? Tiga kũndatha gũthũa nĩ ũthũe wĩnjaga ũguo. Nĩ ũkaigua kamũgĩ ũkahura. Kaĩ ũmbĩtwo atĩa mũndũ ũyũ? Rĩu ona ngothi tiga ĩhĩe rĩ mwaki nĩ ũgũtahi no we ti ruo ũraigua no ngothi nĩ ĩkũhĩa. Yo nĩ ĩkũhĩa? No we ndũraigua. We ndũkũigua ruo? Na hĩndĩ ĩrĩa monana na kĩmwĩrĩ nĩ ũkũigua we? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũiguaga wega? Warekereria nĩ ũkũigua wega? Mũno. Rĩu we mũthuri wanjĩrĩte. Rĩu ngĩkĩria mũthuri akĩnjĩra aca we rĩ ũgwetha mbegũ ya mahuti maya mainagio nĩ kanitha wanyu wa Gathoreki makĩndũ. Mbegũ ya ikĩndũ. Ũmeragio mũthenya. Nĩgetha kĩ? Nabuci nĩ igwĩka atĩa? Nĩ igũkĩra. Mbegũ ya ikĩndũ nĩ ndetha kwanja ndendagĩrio 200 gabegũ gaka. Kamwe. Nĩ ũkũmeria? Wiki kwanja anga nĩ hĩndĩ nabuci cirakua biũ. Ndũraigua onaki.
Tadi secondary head ndatwarirwo ni principal ha thigari ngĩhutia iboko mũthigari akiuga yenyewe kijana ni mwenda wazimu 6 nyagunyo ndore nyagunyia kunyagunya kana kwanja nyitanirio huko kuma muthenya ũcio ndieni arakũhũra ciga 6 njega na gũtirĩ ũndũ ũreka no mwĩrĩ nĩ ũgũtũnda no ndũkũigua ruo ndũngĩigua ndũ ariona mũndũ meraingĩrio hau akahutio kĩmwe gethumĩra niĩ ndiraigua mũthigari ũcio ona ndanjaragĩria au yenyewe kijana ni mwenda wazimu ona thukuru arimũ makũhũra ndũiguaga ũndũ rĩu rĩrĩa mũthuri mwanake ũcio aumire gwakwa guoko ndakũnjire ngĩigua ta gwatuĩka cumbĩ ũkĩmũtandĩka nĩ ndamũhutangirie wega o hanini ũcio ti kũhũra nĩ kũhutangia ngĩnyitwo ngĩthitwo na ngĩrĩhio nĩ thigari wakĩrĩhio na mũndũ nĩ worokĩte gwaku rĩu yarĩ na andũ aingĩ akani agwire ndiamũkorire agĩka ũndũ niĩ ndathire gwakwa ngĩa iratũ ciake mũrango-inĩ akiuma agĩciaga aharũrũka ngĩmwarũka andũ akĩ na evidence ngĩrĩhio na ngĩkĩmũrĩha maũndũ mau tũkĩarĩra mũtumia magĩthira mũtumia nĩ ũkũmũrekera wewe ndĩratara mũndũ ũteithĩtie mĩaka 3 ũtige na hanini ona arĩa tũkĩikaria mangĩtua kwaria to marie maũndũ mangĩ ũre kaba ũyũ ndamenya no kumbe nĩ caitani ndĩngĩtiga rĩu no amũnyita rĩu agĩkana no igana makana makiuga hati ũndũ megĩka gwĩ 2024 last year o rĩngĩ mũndũ ũyũ ti ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ ndaikarire ũguo ngiuga na tondũ nĩndĩrathima oro rũciũ reke thiĩ ndarĩre taũni ngambata tene ngaingĩra gwa Sirio ndute bataraitha nyambate tene tondũ hau nĩ hakuhĩ ngĩthiĩ ũtukũ ndathiĩ ũtukũ ndĩ haraihu nĩndaigua inegene rĩa kĩ rĩa hiki aya ndĩigua ta gwakwa kwĩna kĩrĩa tarĩ disco ĩkuo ndĩ kũraihu nĩ mbu ĩrĩa ĩkũu ndakuhĩrĩria mũrango ndwarĩ mũhinge ngĩhingũra tondũ mbu ĩyo yaigagwo atĩa andũ acio nĩ maugagĩrĩria mbu ya biũ ya endi ndio kũnjũraga mbu ya biũ ngĩingĩra mũrango no gũtindĩka ndatindĩkire tondũ nĩtwekĩrĩte mbathia rĩ kĩhumbũri ndaonire ngĩingĩora anga nĩ itanora yangĩamba ngiuma nja nĩ ndore kana mũrango ũcio nĩ wakwa kana nĩ ndahĩtia nĩ maũndũ marĩa ndona tũronire kĩ mũtumia wakwa na mũhiki ũngĩ mũratawe na mũndũrũme threesome eni Jehova gwathiaga atĩa ndamakoria o magĩkena threesome ĩno ĩthiaga atĩa tondũ niĩ ndiũĩ rĩu no warigũrwo ũrĩa ũngĩ ndiona ndiendire kuona merĩ othe me njega eni mbathia ndahumbũria ũguo ndona porn star theri cikũu ngĩamba ngiuma nja kũrora kana kwĩti ndahĩtia gwakwa ndigagĩkorwo ndĩnihĩtirie ndaingĩra kwene kana ndaingĩra kwa maraya ndarũkire nginya thĩ ndĩmũtukanĩre njambe ndore building ĩyo kana nĩyo biũ kana nĩ itaramenya kũrĩa ndĩrathiĩ ngĩcoka ona ndiamarĩire wakũrire mekĩrĩte nguo ona matiatigire o matianyonire o marĩ o biacara ciao rĩu niĩ ndahumbũririe mbathia o rĩmwe na ngĩhumbĩra na ngiuma ata no marauga mbu-rĩ koguo na mũrango ũkĩhingwo matiraigua ndacokire nyũmba ĩyo ngĩikara o thĩ o hau gĩtĩ-inĩ ngĩeterera marĩkie nĩmegũikara nĩndaikarire o ta nuthu ithaa nĩmaraugĩrĩria wĩ hau no maraugĩrĩria no nani matũngetua ndiraigua ndũkĩmanjoini oro nawe kaĩ ũhanaga atĩa mũndũ ũyũ ndĩrecirĩtie ta ingĩgera mũndũ ũngĩ no ngiuga reke ndie nake kana ũkĩmanjoini nawe ũgĩkene aca na no hĩndĩ ĩyo nĩtwagĩte kana gake arĩ o kairĩtu mweri wa 9 rĩu twana twĩ nja tũgĩthaka o haha nja nĩtwakuona twana tũtiranyona tondũ balcony yarĩ nene koguo twarĩ haraihu ndokire nyingĩrĩte ani ũtukũ athaa 6
Cio tuko. Eni. Na ciana irathaka utuku nja. How? Nja kwina barubu. Ciana cirio nja hau na twa jirani turi o kuu nja. Ciana cia broti. Na tondu ni balcony njikire ina cumari. Mario hare iguru no guthaka maratha. Na kenyina no gukena arakena. Ni mwago arona. O mwago. Makirikithia na mwanake ucio kwanja ucio ni mundu ndoi. Mundu ndoi. Wendagia nyeni hau thi. Na mitugo ya thirisa mekuruta ku? Nya ndioi. O mwiri tunake ungi ni uramumenya. Ni akimuratawe. Murata best friend yake. Ni andu othe njui ndiamarĩirie. Ndetereire marĩkie na makiuma. Rĩu rĩrĩa maumire mwanake ũcio no kũmakamakire. Wandahotie kũnjarĩria. Mũirĩtu nĩ wanjũrika yũkire. Nimeona nginyire tene. Ni ndatindoro haha. Ni ndĩrĩ o haha, oreire o haha. Makiuma. Mũtumia nĩ akuma. No niĩ ndamũrora rĩu ndĩrona hana ngoma rĩu. Ndĩrona tarĩ ngoma ĩranjarĩria. Araria ngirĩte. Tũgĩkoma mũthenya ũcio. Ũkoma kũu? Ndaraire kwanja njikaire thĩ. Niĩ kwanja ndĩ mũrakaru nĩ kũrĩa. Ũrĩa kũrĩa? Kũrĩa irio cina kĩruru. Kana irio citangĩrũgwo nĩ nũgũ. Nĩ irio itangĩrũgwo nĩ nũgũ? Nĩ tondũ mũthenya ũcio kwanja nĩ ndarugire gũtiarugĩtwo. Nĩ kũrakara. Nĩ ngaruga ngima ngĩkera tũnyeni. Kamũira nyeni ihĩte ngima ngakorwo nĩ ninĩte. Ngĩkaranga nyeni. Ngarĩa nyeni ngacokia ngima ĩngĩ riko. Ndarugire mũtu wa kiro 2 mũthenya ũcio. Na ciana ciĩ kũ? Cirio nja. Cirio nja. Ciana na ciacokio ciathaka jirani magĩciĩta. Tondũ twarĩ na twa jirani cigĩthiĩ kwa jirani. Twana tũu twakwa nĩ twakomaga mũthenya. Koguo tukũ tũngĩkorwo na toro nĩ tũgũikara. Tondũ mũthenya kaingĩ twatigagwo tũhingĩirwo twĩ toro. Tũgĩkoma, twana tũgĩũka na tũgĩkoma. Mũthenya ũngĩ ũgĩkĩania nangĩ. Ndiamũriri. Ona ndiatindanĩire ngĩmũria. Angakandera nĩ ng'ombe. Ĩno ngakĩrĩa kirĩire. Ĩno rĩ, hatirĩ ũndũ ĩramenya. Ndacoka gĩcagi tondũ ndiacokeire taũni. Irio ndigũtiga kũmatũmĩra tondũ hena ciana ciakwa. Na nyũmba no ngũrĩha. No mũtumia ũyũ ndamuona niĩ ndĩrona tarĩ mũndũrũme mwenzangu. Ndaigua ndĩmũnyirĩte. Tondũ mũndũ ũrakĩrehe ũragĩka thirisa ũcio nĩ ekĩrathi kĩngĩ. Ndaninire mĩeri kuma mweri wa 9 Dithemba nginya wetatũ 2025 mwaka ũyũ. Ndagũthiĩ gwake. Atĩ no nire? Mĩeri kĩtu wa 11 Dithemba mĩeri 5. Ũtarĩ wathiĩ? Ti atĩ taũni nĩ thiaga na ngahĩtũkĩra hau na ngona ciana. No nyũmba ĩyo ndirĩ ndaingĩra. No irio nĩmatũmagĩra na kĩrĩa na irio na kũmarĩha nyũmba. Na tondũ no mũndũ wa thoko nĩ mũcuka ndimũ ndĩmuohe. Mũthenya ũrĩa ndaugire nĩguo ngũthiĩ rĩ, o rĩngĩ ngĩmakora o rĩngĩ. Naũ? No kandeo na mũiki ũrĩa. Thirisa mita rĩa kerĩ? Ĩni. Ndaumire hau thĩ ngĩingĩra kĩrabu kĩ hau. Ngĩtia Senator Kegi. Kombe ta njagi ng'ima. Ndaigua tarĩ maĩ ndĩranyua. Kugĩrĩria. Mũthuri wa rĩu akĩnjũria mwanake ũrĩa ũsawa kweli. Ngĩmwĩra tatigana nani. No ngari wangũrĩra. Aca. Nĩ akĩnja ndiuma naũ. Ndiuma na ũru. Ndacoka nyũmba ĩyo. Ngĩciria mũtumia ũcio ũrĩa ingĩmũraga. Ndigwo na ciana. No ndaiganania mathabu makwa ũritũ wa mwena wa ciana na wa mũtumia rĩ. Ngĩona ũhũthũ nĩ kuohera mũtumia ciana ciakwa itikanyarirĩke. Tondũ twaigua twana nĩ twĩrĩ. Na nyina nĩwe wahĩtia ciana hatirĩ ũndũ cihĩtĩtie. Twanina wiki ĩmwe ngĩmwĩra rĩu nĩ kũinũka gĩcagi. Andũ a wika taũni ndĩhage nyũmba na niĩ wĩra wakwa thikũ ici tũtirarutĩra na mbia rĩ. We ũka nakũ? Na gũkũ. Nderingire agwire nĩ sawa.
Ngimutumira fare. Twarihora mwaka uyu? Mweri wa 5. This month mwaka uyu? Ndi mwaka uyu. Ko twarihora wa mweri tomwe eri mithiru. Mweri umwe muthiru. Ni mweri umwe muthiru kwa tariki 10 na kindu. Ngimutumira tigiti. Akejo indo cia nyumba nito kwa ngima indo cina thau ndire. Baigwa ni ukuhea murata guo. Muhe ciothe. Tondu guku ina indo ri. Yo kuinuka oguo no guo cianyu. Kana cio. Agiuka. Oka twa aninire wiki imwe gicagi. Agicorithio ni mwanake uria anjigirire kigenyo niguo ahote gucoka na kuria. Aleco cyo mureregete gwikana uria na Queen Mary arakura muhiki akona arume 3. Undu ucio ni ona no njike mukonde niguo niguo kuri mwari ingi niguo kuri we nie ndi hau ndi wa kuri ha nyumba na fathabiga ya ciana no mundu agukena hau ario irie yo ario hau na mundu wa kuiturira mathina ario hau okari mwana kiore ni wa mucorithirie na tokaire twagako kaina na miaka 3 goka gakinjira atiriri baba wewe unakuwaga huko tunakuwa na baba mwingine tunaenda naye church no gathi kwaria mutumia gageta na ihenya muno kuja hapa gakumitwo gatika uburania thiri riu agicorithio ni mwana kioria gustadea tariki 10 na kindu 19 kana 17 kaire tukauga kiwa kaumio nja gageteirie utuku agikaumia kwari thaa ndikana muno kwanja kwari thaa 9 kio tuku na thaa 6 ugikia ugikia gakiumio no waigua nie ni undu wa kujira mutumia ututirakoma uriri umwe mundu ena uriri wake we arakoma na ciana ndirakoma uriri wako kando ona kumo ainuke gicagi tutio turonana ari oku ndiramuona uguo ngamwona tari kimakia thia twaikara ni muthenya ucio mwana umwe ajari kumbe muthenya Saturday o muthenya he handu rathite gwaka akindumira akihengecithania akindumira message akijira babe 80 ni ndio kana bia cia breakfast yatagia ni 80 na ni tonda atigite ni marite ri ngio toko tini gwikaga atia ndirio wira-ini haria ndakaga tondu ndakagĩa mwanake mũrata wakwa ri thimu ndamĩigĩte nyũmba akĩnjĩra thimu yaku nĩrahũrwo na thimu yakwa ndamĩkĩte Truecaller rĩu yarutire rĩtwa rĩa mwanake ũrĩa na mbica akĩnjũria ng'anie hakuhĩ na niĩ ngiuga ngũthaka ta mũndũ mũkĩu ngiumĩra aca niĩ ndi hakuhĩ nake no ndainũka nĩngũmwĩra thamu jake nige mwanake ũrĩa akĩhũra akĩnjũria ng'anie hakuhĩ no namba ĩno ndori mũtumia njaga nĩ ya mamu wao namba ĩno tondũ nĩ yahũraga baita baingĩ thimũ yakwa ndamũria akauga nĩ ya nyina ngiuga nĩ sawa ndainũka ngĩmũria akĩnjĩra ndiũĩ Saturday ũtigwo mwana akuga eke ũrĩa aumio nja nyina akamumia amũcoki to gaka nini karakoretwo kanina mwaka rĩ gakĩambia kũrĩra mwana akiwa nĩ arenda gũthika kahinda kanene oyu uma nja ndigio thikiarĩ gĩothe orĩrĩ waigua nĩ ngwĩrĩtwo atĩ nĩ ite rĩ nĩ ndingũciragĩrwo mera mwanake ũyũ na niĩ ngera mwanake ũcio ndĩrakĩra ũmũthĩ nĩ ndaigua harĩ ũndũ ũtarĩthiĩ wega niĩ ndĩraigua biũ ndageria ndahũrahũrĩra weka mathabu maku wona handũ mataraingĩrana ĩno tondũ nĩ mabati ndahũra kanyũmba karĩ hau na kwarĩ na riũa o ndathi kũhũrĩra ona riũa ũguo rĩmwe ka mabati ndathi kuhuria ngona mbica ĩrĩa ya kairĩtu karĩa gakwa gakũrũ ngĩũria ĩ nĩkĩ ũmũthĩ ngĩmwĩra ũmũthĩ harĩ ũndũ ũtarĩthiĩ wega hĩndĩ ĩyo kana kaumio rĩa mbere rĩ rĩa kerĩ thaa 9:36 thaa 9:39 nĩguo rĩu nĩ ningũ kaumia ona ngĩkahingũrĩra ngagĩthiĩ gwĩteithia twĩ njarĩ nyina akĩnjũria nĩ ateithia amejisaidia niĩ ndikumwarĩria mwana akĩingĩra nyũmba muthenya ũyũ ũngĩ
Sade to ndiarĩkĩti gwaka ndathire mũirĩtu mũtumia wakwa agĩta my sister akĩmwĩra kairĩtu gakwa karauga ithe nĩ aramahuta gĩkĩra gĩake gĩathiri no kana to nĩ kwĩrwo kerĩtwo rĩ niĩ ndoka nderwo ndakoria rĩ gagaki gakomwo nĩ nyina rĩ gakauga ngimera rĩu ũretwa ũrĩa wikarĩte taũni niĩ taũni-inĩ ndagũbundithia gũikara kuo niĩ ujanja wothe ndũĩ wega eke nguoni ngĩgeta ngĩkoria mamu akwĩria uge atĩ gakiuga mũtumia akĩoya maheni nĩ ndĩrakoma mwana kauga ũguo ĩndĩ tondũ nĩ anehire rĩu my sister nĩ merirwo na kwanja kwĩtia mũno mbeca kwĩra my sister ũrĩa ũnũmĩrĩire ũrĩa mũnini rĩu ngia my sister aranyona ũguo akanyona ta ndĩkĩmaramari akona wĩ mũndũ mũru mũno ta ndĩ ngoma ngĩigua aca no he kiugo anjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ na we handũ aikare kũndũ ciana ciake ikwanangwo rĩ kabathiĩ tondũ twanina wiki ĩno okire Saturday na rĩu nĩ Saturday Sunday akiuga no athire ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ ũmenyaga watho ũrĩa ũrauga ngĩmwĩra time to defilement ĩyo namba 9 act ya 206 ngĩmwĩra nĩ mũndũ hagwo less than mĩaka 10 kwa attempt ti gwĩka na ngĩmuonia akiona kamũndũ gaka ngari karamenya ngĩmwĩra handũ ndĩkore njohetwo nĩ ũndũ mũnini ta ũyũ rĩ oku ũrenda gũthiĩ wethiĩ akĩnjĩra arenda tigiti akoyũ nĩ andangire mũno ngĩmwĩra ndirĩ mbia ndĩnacio ngĩmwĩra ndirĩ o acio ũrahũragĩra thimũ rĩ mahũrĩre ũmetie mũtumia no ahithire thimũ yake akauga ndoĩ kũrĩa thimũ ĩthire ndoĩ na ndirĩ ngĩona ũyũ arenda kũngithia ũrimũ tũgũkĩania nake rĩu nĩ mũkĩgu makĩria Sunday gĩtuka ndakũruga ciana itigũkĩrĩa kwa mami eni nani ngoka ngaruga gakima gakwa ngarĩa gothe wenda komie mũtu mande gwakĩa rĩ akĩonanga mũndũ ndarahe tigiti ilũĩ ka shopping center kaitũ harĩa karĩ ke haraihu nĩ mita 600 oire twana twerĩ agathiĩ o mũndũ acemani nake akamũhe ndeto irĩkũ icio na nĩ ũndũ wĩrĩte mwana ndũngĩmuma meciria-inĩ ndũngĩmuma baba alikuwa anakugutha wapi gakonania afu mũgũnda witũ wĩ handũ karĩma igũrũ tondũ mũthenya ũcio ndarĩmaga gwakwa koguo nĩndĩramuona rĩu ona rĩrĩa ndaiguire ndeto icio ngĩmwĩra atĩ ndĩramenya nĩ ng'ania wĩria tondũ niĩ nĩnguonia ũrĩa mũrũgamie nake na mũrũgamie nake hana niĩ nĩngũkuona rĩu araheana ndeto ici nĩgetha aheo tigiti ngĩmũria kaĩ mũndũ ũyũ mũrarĩ nake karĩ mũthĩni nginya tigiti ndangĩhota gũkũhe na agĩkorwo ndagakwĩhoka na mbia ndagĩtũme ngari akĩmĩrĩhe we ũke woywo ũgĩthiĩ akiuga aca o niĩ ndamũtũmĩire tigiti arenda eke atĩa ndĩmũhe tigiti ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu tiga ona gwĩtwara niĩ nĩ ngagũtwara nginya kwanyu kwarĩ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Maruti Tuesday twaumire mũciĩ thaa 10 cia hwainĩ tukĩoya nduthi nginya Tumaini ngari nginya Karau nginya Naivasha ngĩmũtwara hĩndĩ ĩyo ndĩkũmũmba waru kamũhuko tondũ no ndaigua ciara ici ciakwa tha mboco nuthu kamũhuko na mbembe kamũhuko na ngĩmũmba mĩtĩ ĩno ciana itigathiĩ kũhũta na ngĩmwĩra rĩngĩ thimũ yakwa ndikanaigua ũkĩhũra mbegũ ona ndaimanagwo thikũ ici ona arĩa mena ciana kwao mũtumia angĩtĩkĩra kuua mwana ũyũ nĩ wang'ania athuri no gũkua mangĩkua rĩu kĩrathirire ũguo waigata mweri ũmwe na nuthu mũthiru mweri wa 5 na nĩ waigua oka ikara wiki ĩno ĩmwe maĩ gake taũni
Rĩu meciria make ecirĩti ngũmwĩra acokie taũni ndĩmũtũmagĩre kĩ? Mũtũmagĩre mbeca. Ĩkaĩ athuri twĩna mũtino mũru atĩa ithuĩ? Na ũrĩa wakũnjarira mũrĩ onake hau. Ai mũndũ wa kanitha nĩkĩo Biblia ndakwania kanitha nĩ gĩtumĩro kĩa andũ aganu. Ndũngĩthiĩ we? Kũgĩra kĩ ngahenio. Ngahenio. No me andũ mahenagia kanitha kwa gwĩthomera Biblia. Niĩ nĩ ndĩmĩthomete makĩria maita 150 koguo ndingĩthi ngahenio nĩ njũĩ ũrĩa arauga. Ndingĩthi ngahenio. Rĩu thaa ici ũreka atĩa? Thaa ici rĩu niĩ no kũrĩma. No ndĩracemania na andũ aya nja ngona tarĩ ingona tarĩ nyamũ ndacemania nayo nĩ kũigua ndĩ mũraka. Ũkaigua menete itumia. Mĩaka 6 yona ũguo. Ana wĩigua mũndũ ũyũ hĩndĩ ya street nĩ matiambuonaga. No to nĩ athera. Nĩguo akonekana. Nĩona tũgũbatara gwĩka counseling ka we ndĩkĩte. Wambe ũtwarwo gwĩ pastor hoerwo. Kwanja pastor ndingĩenda kũigua andũ hoerwo. Tareke ngũria ndĩrakĩhoerwo atĩa? Ngai akĩrĩ baba. Nũ ũngĩndwara mbere ya baba? Ũbatiĩ gwĩtwara. Batiĩ gwĩtwara. Naguo ndera mũthuri ũngĩ ta rĩu tuge mũndũ ũcio etagwo Gĩtaũ. Ndĩmũtware gwĩ ithe angĩnjũri we na Gĩtaũ nũ wakwa. Ndĩmwĩre nĩ Gĩtaũ. Nawe ũka kwĩra kĩ? Rĩu niĩ mũnja angĩndwara mbere ya Ngai Gĩtaũ. Na Ngai nĩ baba wanyu. Akĩ baba. Ĩtirĩ tware ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda. Ona baba wanyu takĩmũtũmanagĩra. Nĩtuo. Ningĩ mũhunjia ti mũnene wakwa, nĩ ndungata yakwa no ndĩmwĩrire ke. Kaĩ na revelation mahana atĩa nawe? Ti revelation nĩguo ona maandĩko mauga ndĩnda kwa Biblia ndĩmĩthomete maita 150 yothe. Ona maandĩko mauga atĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka mũnene mũno thĩinĩ wanyu nĩ akorwo nĩwe ũranyiha mũno. Tareke yuga atĩrĩrĩ nginya mũraika they are not our seniors. They are our servants. Ti anene aitũ nĩ ndungata citũ. Rĩu niona ngĩthi toro nĩ ngĩra mũraika ũrĩa wĩinaga narua akorwo agĩthuthĩra ngome. Takana. Takana. Nayo. Takana. Tareke ngoke hĩndĩ mwanjĩrĩ wĩtagwo Thimoro mami witũ nĩ mũthii wa kanitha ngakora pastor wawe kuo. Ndakinyire ũtukũ mũno tondũ ndakinyire thaa 4 akĩnjĩra no tũgũikarĩte haha tũkũhoere thabarĩ ya ũtukũ. Ngĩmera we ũngĩra tũhĩtani nĩ ũnjĩra nĩ ũkũhoire we no ũthire ũrĩa matharũ makorwo nĩ gũthũkĩrwo mũthũkĩre we no ũrĩire matharũ ti kũhoera. Kũhoera mũraika mũrangĩri nĩ ngũmũtũmĩte andangĩre na ti kũmwĩra nĩ ndĩrenda nĩ kũmwatha eke tondũ mabatiĩ gwathĩka. Eni niona gĩcunjĩ gĩa 10 takĩruta nĩkĩ? Niona hĩndĩ ĩyo mũtumia waigua agĩthiĩ kanitha ndiaruta. Ona yakũruta nĩkĩ? Gĩakĩ maandĩko makiuga atĩ Ngai ndakĩragia gĩcunjĩ cia 10 wiki ĩkagĩko gĩathoma hutie ngoro. Koguo nĩ ũkono tũkonagwo. Nĩwe niĩ kũringana rĩu nĩ wana wa bless waku ona angĩhoya Ngai ndamũiguaga we ũtahoete. Rĩu nĩ batiĩ kũhoya. Mũtumia ahoya igũrũ kũgĩa marurume. No we rĩrĩa wahoya Ngai nĩ gũkĩra ũkagĩra. Nayo kũrumia ũrĩa ndũkwenda arumia atumia. Aca. Atĩ mũtumia ahoya nĩkĩ ũkoragwo? Kũgĩa marurume igũrũ. No we ũngĩhoya Ngai nĩ gũkĩra ũkagĩra. Rĩu nĩ ũbatiĩ kũhoya. Mũthuri nĩ ũrĩa batiĩ kũrehe mũtumia he Ngai. Ti mũtumia gũtware maũndũ matũhũ no gũrũki. Ũtĩwĩigua mũtumia kwĩna ucirika kwĩna kĩ. Thaa icio ona ingĩgĩa mũtumia ngoro kwĩna ucirika angĩthi na andũ a kanitha rũcinĩ tene tondũ andũ a kanitha nĩo manyarira. Na mũndũ ũcio nĩ ora atĩ kanitha ĩrĩa athi nĩwe wĩ harĩa keyboard-inĩ nĩwe ũramĩkunya. Ũkarigwo kana nĩ mũcukani wĩ thĩinĩ wake. Na nĩ ũratwara andũ matu-inĩ. Matu-inĩ mau kwanja bathiaga itagithia. We ndũthiaga? Nĩkĩ? Niĩ ndikorwo ndĩ mũhonoku kũhonoka ndahonokio ndaciarwo. Niĩ ndĩ mwĩtĩkia. Kaĩ Mũgĩkũyũ? Ngai tiga kuga atĩ kaĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Ngai nũ? Ngai akĩrĩ we ũndũire. Rĩu koguo we mũtugo waku nĩ wa ũndũire? Nĩ wa ũndũire no rĩu Jesu Kristo ndĩ mwĩtĩkia wake. Ndanyita nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie. Ti kũhonoka? Andũ arĩa andũ mahĩngĩcirwo na ta rĩu hĩndĩ ya siasa mahĩngĩcagwo makĩrwo mwathani athecererio rũthingo-inĩ. Mwathani athecwo
Na kwĩra Ngai wao nĩ mera atumia makauga ngemi. Na mera. Atumia makauga ngemi. Makauga mũndũ nĩ mũkĩrĩa ndaramenya gũtamũka marĩtwa ma Gĩkũyũ. No rĩu ona thaa ici andũ mangĩhoya Ngai wao matheceire rũthingo-inĩ. Tondũ mera gwathecwo makauga ngemi. Merwo nĩ mera makauga hĩndĩ ciothe. Marerwo nĩ mera. Anga nĩ ũrĩoka mũthenya ũngĩ twarie ndeto icio cia Ũkristiano. Nĩ ũrĩoka mũthenya ũngĩ twarie. Niĩ thomete ngathoma Korani. Ta rĩu ithimi nakwa ingĩkuonia ihũire mabuku. Okorwo nĩ watho ndĩũĩ ta hĩndĩ ĩyo twathiĩ igoti-inĩ ndarũgamire prosecutor akĩnjũria kana nĩ thomeire watho. Ngĩmwĩra niĩ kũndream nĩkuo ndandreama ngatuĩka lawyer. No maũndũ ma thĩ nĩ mahĩngĩcire. No ũrĩ o lawyer. Tondũ watho ndamũgweteire akĩnjũria kana nĩ thomeire wakiri akĩgega. Nĩ gũthoma thomaga. Act ciothe ikiuma ũguo ndĩ nayo. Ta rĩu ĩrĩa iraumia latest nĩ ya cyber crime ĩno ya mitandao. Ati ũngĩari nawe hao rekondi ũrekererie. Tũtaiguithanĩirie rĩu nĩ ũkuoha mĩaka 2. Na nĩ yarĩtũkirio nĩ act thaa ici nĩ watho. Niĩ ndiũĩ na nĩ nĩ na mitandao. Ndibatiĩ ũkũrekondi. Ndibatiĩ. Kana ũguo mũndũ mũhũragĩra thimũ akahutia akarekondi. Mĩaka 2 njera. Ũcio nĩ watho. Tene ĩrarĩ bill no nĩ ĩrahĩtũkio thaa ici nĩ act. Nĩ hĩtũkie Cyber Crime Act nĩ ĩrahĩtũkirio. Andũ nĩ mekuohwo. Tiga nĩ ũkũingĩra mtandao ũmĩrore. Andũ nĩ mekuohwo gũkũ. Nĩ andũ nĩ mekuohwo. Kũrekondi andũ atĩ ũgeciria atĩ ũkarekondagia andũ. Atĩ kana mwahũranĩra na mũndũ na thimũ na toko nĩ mbũri ya kũiyithia ũkarekondi atĩ kũngĩhĩtana ũmwanĩke. Nĩ ũkuohwo. Rĩu thikũ ici gũtirĩ kwanĩkana. Nĩ kana ũmũrĩhe. Nĩ kũru. Thikũ ici nĩ tware mũndũ igoti-inĩ. No ti kwanĩka andũ mtandao. Procedure buatwo wĩrwo haha nĩ ahĩtirie no ti kũmwanĩka. Nĩ ũkuohwo. Kwa nĩ tũikaraga inara ta ũguo makauga mwanake angĩathomire nĩ angĩagũrũkire. Ona Masai ma tũranyua nĩ megũthira online. Eni. Niĩ kwanja kĩndũ njiguaga gĩ kĩũru. Tata kũingĩra mtandao ngona mũhunjia akĩhunjia. Na ndĩramenya kĩ arahunjia tima. Ndĩmĩhorai hau. Na we nĩ ũkona Ngai na maitho. Ngai. Ũcio akĩ baba ndakĩa kũmuona atĩa? Niĩ ona ngĩmuona. Tiga kũmuona. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ, thiĩ ngĩthoma Biblia menye ũrĩa Ngai arenda rĩ nĩguo njĩkaga. Nĩwona? Rĩu Ngai niĩ kĩrĩa anjĩrĩte njĩke na nĩ nyamba ta rĩu niĩ ndihoyaga. Tondũ ndĩmũtinde ngĩra Ngai ndĩrenda ndiĩkaga ũguo. Nĩ njeterere Ngai anjĩkĩre. Anjĩkĩra ndĩmwĩre rĩu njokie ngatho. Thengiũ baba nĩ wanjĩkĩra. Tondũ indo icio ithuĩ twĩ ciana ciake. Akũĩ nginya ũtanombwo nda-inĩ ya maitũ guo. Ũrakĩenda gũtua atĩ haha nĩho ataramenya nĩ wabatara mbia. Tata ikĩ ũrona andũ maratindĩkĩrĩria Ngai akamarathima mwaka ũmwe ũkona mũndũ ahuhũka o rĩmwe. Aragũrĩte ngari rĩu ũkona arathima na mũingĩ. Tondũ nĩkĩo nĩ atindĩkĩrĩirie Ngai. Eni Ngai amũreha kĩrathimo kĩa naihenya. Nĩ kũmũhũra nakĩo oya. Haya, ndĩraigua wĩnda. Rĩu ngoro yaku ndĩkĩrĩ na thĩna. Aca yakwa ndĩrĩ thĩna. Tondũ nĩ ũndũ ũrĩa njĩkĩte rĩ. Nĩ nyona yani ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma ndikathi na mbere rĩ. Ndĩwoyaga ta mũnyaka. By the way tondũ nacio njĩra cia Ngai nĩ cia mũndũ itikĩhanaine. Ũyũ nĩ ũmũĩ ũyũ. Ũyũ mũthuri ngĩmũĩ mũno akĩrĩ Simon wa in Africa. Nĩ ũmwĩroragĩra. Mũno ona ũrĩa ũngĩtuma nake ti Steve. Na kũrĩa tamwĩra kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyandarua. Mwena Kanjuĩrĩ o Karau. Aimĩte oro Karau. Ũgoka gũkũ? Ĩni akĩrĩ twĩroragĩra. Mũno. Karau ngũgĩ wĩ ha? Niĩ no kũhetũkĩra. Tarĩu wĩ haha kuoya ngari ciakũ? Woe na tarĩu tuĩke no ũthiĩ Thĩka ũthiĩ Nairobi woe ngari. No njoere Thĩka ya gũthiĩ Karau direct. Watho ndĩ na shughuli taũni ũguo ya gũthiĩ Naikuru. Ena andũ arĩa kũingĩra. Mũthuri ndoragio kũrĩa arathiĩ. Ona no arare. Kũrara ti mũno. Ndĩra tũnyamũ ndĩrathiĩ kũingĩria. Wanjohire Karau? Karau. Jabi nĩ Karau? Jabi ndĩ Karau ĩ Nyandarua. Wewe uga nĩ Karau? Karau. Kasuku ĩkũ? Kasuku ĩ Karau. Na Wanjohi? No nĩ harĩ Wanjohi ya Gĩbĩbĩri. Aca ndigũthiĩ ya Gĩbĩbĩri twarie ũhoro wa Karau.
nigetha tume haria Kasuku tuikoke ta twathi Nyahururu mwanake ni njerangite ni ndire muthii uguo nyingi uri githie na social media ndindaga guku muthenya ni mundu wi gwake kwa kiongo ni gwakwa kwa kiongo nie ndi kiongo riu witagwo kwa kiongo oh yes kana ukwi handu gwitagwo kwa kiongo birangi na ninie ni kiongo niwe gwakwa riu nie ndiwa ndathi gwakwa that's beautiful Simon okio ni endagia migunda muno uyu ati uhoro wigie terrain ni njui mwendagia brot legit sina ready title deed na igua ni oi by the way ni oi is in public ona ndatheka ngauga atiriri warega gwikira show niria twiri mai na ka office kanini ki kahana koro kau kwaitha muno ndio tuararagia ngijia theka ndatheka Kau suka wala kwa nani aliki. Leo wala ndo solo kwa okio. Oge kila shuku. No one mudu basi ndi fani wito. No likane. Official hali murata wito watwirire. Official gwe iga ati to aino ndo no makisa ne makianiria. Kale kanini. Kau kale kanini. Mwari ingi. Aruti wera twale ingi magikana guku mbere. No twashare office duothe. But growth mwatekanite ta matatu. But growth ni turaheania title ciothe na no kwira mwiroreri haha ati mundu wothe ragurite mugunda na tarina Africa title ciothe ni ciumite nikio tuga we want to kuikara we moko matheru ati we ni uraheana title mundu wothe ni ahetwo title mundu wothe ni ahetwo title no riu twina project jeru ikure tatutari horigie project jeru mwiroreri na murata wakwa akuma kuria Kasuku no we ndugu Kajuere gaku ni Kajuere turiganite na Naikuru twina project iretwo Liberty Gardens Liberty ni tore andu ni freedom tore itumire uke guku imwe na wa matu njira ya haria Kanyonyo twi Kanyonyo ni tore urarigwa te Kanyonyo ni oritie na unga ino ni riega ikamba inde tikwa murio ni kamba inde tiriuru so twi haria Kanyonyo turaguthie Embu kuma Kanyonyo ri ni allowed 1 km ugakinya haria turaingirira andu hetagwo Kangonde no na riu gikuyu maita maingi twenda gucokia andu itu gikuyu-ini so twina mugunda uretwo Liberty Gardens Matu tuthondekete ukahana tari ruta kana Kitengera kuu na ndingi gukombea na guku kwanyu mirangi-ini kuu ni kiria reke tutige kwaria wa kwanyu twakane to gucambia aca riu dia compare riri ithuĩ tutumaga muikare Nairobi by the ithuĩ tumuhundagia ndukahane tuge citigũcoka gũka mũhũte mũinũke so twina mugunda haria murata wakwa Liberty tugatinia muigana wa 50 by 100 plots iyo ni itha mugunda ucio wa Liberty tuirigite wega na chain link na tugekira gate permanent na ni handu hega ni handu andu maraikara turiganitie na muheshimiwa wa kuu niyo maratwendeirie mugunda ucio tugacoka tukauga atiriri o broti tutinangitie muigana wa 50 by 100 iria twakwenderia 350 andu eri farafara no kena broti yo ni njega tondu broti nyingi itinagio nginya 40 by 80 iria citu 50 by 100 ili jihoru fio 0.045 iyo ni jihoru muno twakwenderia 300 wagura kashi ya tarina Africa ni kuga wekira deposit ri wiki mo ni ugukorwo twarikania nawe tugacoka tukauga atiriri angiko we kuria waiguira umuthi uhoro wigie tarina Africa no korwo kwibangite ona ngirigana no ni uramenya mieri 3 ingithira ri ni ugakorwo wonete the balance tugakwenderia 380 tugacoka tukauga atiriri iyo tangiona mieri 3 tugakuhe na mieri 6 tukendia 420 kana ka interest ni kanini na nona kanini no kanini ona turaga gakoro kali uguo ni undu wa riri ati no ukore kahinda gaka ka meri 6 ri mawatho ma wendia wa migunda ni macenjia ona title ni cia thi iguru no anyita so nikio gakoragwo kau ka interest kau ka kanini na keri title ino ni ndamicenjia ritwa yamba guka Tarina Africa maita meri yoka kuma kuri uri wanyendeirie yoka Tarina Africa ndacoka ndamitinangia yoka kuri we utetereirie ki utarikitie kuriha nona yungi karemo nona kwina risk nene so mugunda ucio ri tuthiaga every day tutwanaga site visit every day na ndira mundu atiriri thie na thimo yaku urore wauma roiro thaa cigana ucoke urore hari ndagika 40 to 45 iguthirira
umenye we hakwe mugunda-ini gwitu so ni tugukorwo tukionia eroreri haria mugunda witu ri andu ni by the way ni maretwara twi na iriga tondu angikonda kwira atiriri ni kangonderi utano on your left on your right mita 500 hari guthirira ri gutakiri mugunda wina ngeti thaka gukira itu ninge no wamenya kambuni no yanyu mugunda ona niguo wiyendagia witu mugunda ndungiureri no mehe kungi kambuni kwira ukore handu twandiirie bacon yameirwo nginya ni nyeki turamiona by the way ni kwiriga migunda no gakona identity ya mugunda rangi waku tocio witu wa blue and white ri na ngeti ri ni identity ni kuga o mugunda no wa Terrain Africa no ukoraga andu ingi matirigaga matika no bacon no bacon itie na ownership na ndikaraga ukoroga kena thi nginya we nginya gitumu gitingikona niguo ukono ni raithi muno so turera eroreri aitu this is the high time moke maigithie na ithuĩ magure migunda ĩyo make ma develop ĩyo no wake nyumba cia gukomborithia no wake cia guikara no wake cukuru no wake hoteli we had very prime tondu Kanyonyo irutaga wira 24/7 na no igua ni njira ya guthie kaunti nyingi Mwingi Kitui hau niho ngari ikomaga so na kwina mathibitari kwina mashukuru kwina thitima kwina mai ona we video ini iria mugukorwo mukionio haha ni mokuona booster ya Safaricom irio hau kwina ikari ni ono ndu wangenia ni bara bara cia by the way ngugi mugunda ucio ni wageire kwira mwirore tutie twakona project ithakate Namera rami ndurakimena ni wero shopping center ndurakina ni weyo so nimakuhurire thimo nigetha tubuke mugunda ucio 0713 64 2221 wani na saimu tuhe namba ya ofisi 794 355 161 na kwina offer nduramera kwina offer reke gutaririe nigetha ugicoka njuire-ini kwenda goriganirwo hau twina offer ya mundu wothe ukubuku mugunda na ithuĩ ngugi ni araheo discount ya 10%. No anyita koguo muthe wa buku ri account yaku githe tutiambukithia na igana igukorwo na 110 wagura kashire tha ici ri ukuheo discount ya 10% koguo kugura 315 wagura bloti nyari ni turairigira andu tukamairigira wega na chain link na tugekira permanent gate ati we urabatara tu o gwakaga site house wikie mburi ciaku kuu tondu uria tuirigite mugunda uyu ona mbuku yenyewe ndingigira mugunda ucio so thank you very much rwacoka kuria njuire-ini nutwe namba yaku mundu ngenda kwariria namba yakwa ni 0792 935629 nabo ringi 0792 no wende kuhikania hindi ingi tina ihenya ona urangeni muno ni kurehe muthuri uyu na Pastor Buru muno muthuri ni aroneka ni mundu mukenu so ine ni arakoe mundu mukenu tukata kwa dress maria aragerera no thiko ici ndirarehe CEO guku andu-ini makamenyana niboke mabenje maundu maria andu mageragira guku andu magera ona ro mageragira nikukira bakiraga niboke guku turi nona ta githukitie hatie mundu gitathukagia hatire aiko ngai no aticagwo ni andu no wera wi mundu wa thi ararakarire condo muno bora kaura gibiriti tobia ona hindi arogamire riua andu marue ngai ni endete bara ucio tiga haria tonaga buru ni endete hatake andu thoma bibia ngai hatire guoko kuonana kwanja rirugamite umwe muonana andu bambe barue so thank you very much asan twakenda muno tondu wa guka ona ndakira ni gucera guku ni rukocera hindi ingi na hindi ingi you are so welcome no tware ngedi cito thank you very much Mavo Hills ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njitagwo Joe Mucithi na ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hills Safaris huko kwa Mavo Hills Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya ruma hamwe nginya na mabururi ma nanja hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Huko kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa.
guku kwa Mavo Hill Safaris gwi sawa. Huko Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September, na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda, kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matu, tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matu, hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matu ĩkorwo nĩyo ĩragrow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Matu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ kuhĩrĩirie Nairobi, ĩgakuhĩrĩria Thika, na ĩgakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte, no tuge nĩ metropolitan. Ĩgacoka ĩgakorwo nĩyo ĩna kabira iria nyingĩ, na nĩyo barabara ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ other tribe magĩconnect magĩthiĩ mwena wa North Eastern, na angĩ magĩthiĩ Embu, magĩthiĩ Kirinyaga. So ũgakora nĩ kũndũ kũrakora na ihenya. So kambuni ya Terrain Africa yũkagĩra hau, ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno, na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka, tondũ mwena wa Matu ũrabatara tu kuma Rũirũ harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra. Ona twarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 km/h ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matu ũgeragĩra Thika Garissa Road. No ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road, but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Kambuni ya Terrain Africa nĩ ithiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda, ĩkairiga mĩgũnda yao, ona ĩgacoka ĩka make sure harĩa yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngũtware mwena wa Matu, nduwe ndũrĩ wathiĩ, ũkuoya ngari yaku kana ngari ya matatũ Nairobi, kuma ha gũthiĩ Matu ũkũrĩha ciringi 150. Wakinya mwena wa Matu rĩ, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ project itũ ĩ mwena nĩ iria cia tene kana nĩ iria current, tuge for example ũrenda project ĩno tũreta Liberty Gardens, ĩyo nĩyo the current, reke tũmĩarĩrĩrie. Harĩa njĩra ya gũthiĩ Embu Kanyonyo Road, kuma Matu gũthiĩ Kanyonyo nĩ 50 bob. Wauma hau ũrie mũndũ ũrenda gũthiĩ Kagode. Kagode is the next shopping center kuma Kanyonyo, nĩ kĩndũ less than 2 kilometers kuma hau. So na no kuoya nduthi ũthiĩ na 50 bob. Ndĩrenda gũkwĩra wega wa Liberty tukĩmĩcompare na project ici ingĩ tũkoretwo nacio. One, Liberty Gardens ũngĩmĩrora harĩa tũramĩonire handũ haretwo Kanyonyo. Kanyonyo nĩ handũ hararuta wĩra 24/7, tondũ ngari iria ciothe irathiĩ Embu, irathiĩ Mwingi, irathiĩ Garissa ikomaga hau. So nĩ handũ hagurũĩte na rate nene. Hagasukuma Kagode. Kagode is the next shopping center karĩa tũngiuga nĩ kena mini shopping center. Nĩkĩ Kagode hau shopping center hena Kagode Secondary School ihutĩtie lami, hena Kagode dispensary, hena Kagode primary, ni another upcoming shopping center. Mũgũnda ũcio wĩ mita 500 kuma Kagode shopping center. Nĩgetha ithuĩ twende mũno rĩ, nĩ kuona tũronire atĩ arĩa mangĩũka hau magũre mũgũnda nĩ ku appreciate na ihenya, tondũ twĩ mũgũnda witũ nĩ tũrona Kanyonyo shopping center, nĩ tũrona Kagode, neo thibitarĩ ĩrĩa ĩrahingũrirwo juzi ya Forces harĩa Kanyonyo, twĩ mũgũnda-inĩ nĩ twahota kũmĩona. Ũngĩcoka ũtũrie nĩkĩ kĩratũmire twende mũgũnda ũcio mũno,
Mũgũnda ũcio witũ arĩa maratwendeirie nĩ mageretie kwenderia kambuni ingĩ na mũgũnda ũrĩa ũratigarĩte nĩ ũcio. Koguo hena demand nene mũno na nĩ handũ ha gũkorwo na growth nene. Mũgũnda witũ twagũra nĩ twawĩrigire na chain link nĩ ũkuonio na tũrekĩra permanent gate. Tũraũtua tarĩ Nairobi. Ũngĩũka ũcere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, ũgwĩciria wĩ Runda ona kana wĩcirie wĩ Gĩtengera kũrĩa Milimani Court. No nĩ matu ũtwarĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia 32 Ngai we mwenyewe niwe wamwĩrire thiĩ ũgũre mũgũnda na ũheo title na wĩhithĩre. So mũgũnda ũyũ wa Liberty Gardens tũrawendia 350,000 wagũra kashi, wagũra na installment ya mĩeri 3 tugakwenderia 380, wagũra na installment ya mĩeri 6 tugakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa mĩgũnda yao ithuĩ tũtithiaga another project, tũrakũhete title. Ũngĩrora igongona tũrarĩ narĩo nĩ tũraheanire title cia mĩgũnda ĩrĩa yothe twanakorwo nao na tugakorwo tukĩmũthaithĩra mũno. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte na kambuni ya Terrain Africa, hanyũka na ihenya ũgĩre title yaku. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, Terrain Africa nĩ kumĩtie mũno kũ-dedicate mĩgũnda yao, tondũ mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩrutĩirwo agano ithuĩ tũtoĩ. Ithuĩ twendaga twagũra mũgũnda witũ tũkaũ-dedicate na tũkaũneana kũrĩ aigithia aitũ. Nĩ tũrerirwo tĩri nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũrĩ kanua. Kaũndũ kau kangĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ twamũhe offer ta kambuni ya Terrain Africa. Tũrauga atĩrĩrĩ, wabuku na kambuni ya Terrain Africa rĩ, thaa ici kwĩna learning bonus. Atĩ wabuku na ithuĩ okorwo ũrabuku na 100 tũgakũhe 10%. Wagũra 300 tũrakũhe 10%. Koguo ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũcio 315,000. Tondũ o mũndũ wothe kana nĩ kũbuku nĩ tũramũhe 10% discount. So wĩ hau na no wende gũtũhũrĩra thimũ, niĩ nĩ nyendaga ngaheana thimũ yakwa nĩ 0713 64 22 21. Namba ya kambuni nĩ 0794 355 161. Ofici citũ ikoragwo mwena wa Ruiru harĩa BD House, second floor, room C7. Ona thikũ ici ũngĩũka harĩa tu ũrie kambuni ya Terrain Africa, ũrie Soldier, ũrie andũ a nduthi nĩ magũkwĩrĩra, tondũ nĩ tũhotete kũnyitanĩra na society na magatũmenya na njĩra ĩrĩa njega. Tũĩkaine mũno tondũ BD House nĩkuo kwarĩ NHIF. So gũtirĩ ona ũngĩ drop nĩ ngari ha ũrie BD House nĩ magũkwĩrĩra. Nĩ office yakoragwo very busy hĩndĩ ĩrĩa NHIF yarĩ ho. Koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuoire office ĩyo yarĩ na NHIF. So mũigithia wĩ hau na nĩ wĩrirĩte kũigithia na mĩgũnda ya kũgũra wake ũtũre ũkawĩigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndũkerira.